Legi muno kit mudhari na ikuwa wabosi otogo agirikia gutaria ni ati ndigu ku mwena wa Orkarau na guku ni county ya Nyandarua na otogo agirikia gutaria ni ati muthenya wa muthi thini wa tafaria uge wa kutaria uhoro wa budget na thini wa guku kana guku turi de office ni de jawa office ya governor wa county ya Nyandarua na ndenda tunyitania na muta, na fithori urugamirie maundu megie mishamanio ya muingi tondu thini wa budget ni maundu mafataranagia muingi kwaririria maundu maria marafatara maundu maria marenda mekirwo na maruta macio na ndenda tunyitania muno tunyitania na mundu urugamirie mishamanio ya muingi atutaririe hihi mainvuvaga muingi atia kana manyitanagira mwingi atia thini wa mishamanio ino ya kwaririria maundu ma budget na tafarira itiganite hihi no karibu guku kwa Inoro thengio ni rito thengio mwangi ni njitagwo kimune kimune na nini director wa public participation kana kuga woi wa maoni ma mwingi kuringana na maundu maria thirikari irathingicira gwika guku gwitu Nyandarua na kaundu kau wagweta ka budget ni kabata muno na ni kugakoretwo gagithinia andu aingi muno gukorwo ati maoni ma mwingi makorwo matoetwo kana matathingicirwo hari mitaratara ya thirikari project ile irenda gwika hagakorwo hakirehe thina na ni ho governor dagitari kiarie badirisha araroririe arona ma mwingi makorwo matotwo wega kana gutina kinyanira wega gukagia gathina ni ho arathondekire nginya wabici ya director wa public participation negetha muingi ugakorwo ni wakuruhanio kuma kiambiriria budget igithondekwo ri angikorwo aikaria karau marenda ona ri muingi ni wiritwo ugite atia oniki marenda koguo ithu undu uria tureka munene muno tha ici gukigia na public participation mbere iyo tondu kuringana na watho ugite thirikari ikire kimenyithia kiu ngathitini no riu na ithu gavana tuoka tura arathira kiria tugwika ni tugie na mutaratara wa kumenyithia aikari a Nyandarua tondu andu aruti ya wira mekumenyithia atia mishamanio ino igikika turakigia na mutaratara public participation policy ya kuga ati magitangathirwo matangathirwo kanithaini ona gwikiragwo ngathitini matangathirwo kamemeini ngari citu ithiuruke cikiraga andu acio gutangathwo thukuruini citu cia ECD nigetha ciana ikinye riboti mucii nigetha hatikagie mundu kuga ndanamenya wabici ya MCA na wabici ya ward administrator makaheo information nigetha andu metwo muingi ndukana uge ndwetirwo guka kuheana maoni mao na hii niki kigiragia andu ngima makorwo makiumira kuyumiria thini wa mishamanio ino ya muingi mbere yo nikurari na kaundu kara koretwo keho na muingi niturakinyira handu turenda kuthomithania nigetha wetwo kaundu kare tondu katiba kaugite hinya wina wajiku kiria kiratumaga ingi makorwo matekumira mbere iyo ri ni maraugaga matiranyita riboti riu hau niturakithondekire ati riboti irakinyira andu kuma nginya makanithaini namba 2 muingi ni wakinyite handu kauga angikorwo matirarihwo matikume matikumira no watho ni ugite atiriri ungiheana mbeca muingi ugiuka kuheana maoni ni kugura wagura maoni macio koguo matingituika ni maoni mama na ucio niguo uge wake na Njoki Mwaro kuri we mwena wa studio na kuma guku Orkarau guku ni county-ini ya Nyandarua nie njitagwo Peter Mwangi.